nation wira wa Presdent na nie nguruna uri agereire na ngukode mwena wa Wanjuku ni Wanjuku amenye mathina maria ndiragerera. I will be a dereliction oko hari hega na negwanire negetha Wanjuku amenye ona nie guthumburwo kana mathina maria metangie ko iria ndiragerera thiini wa maundu maria President arathi na mbere na gwika kana kwagarara watho. Na gatheti no veji ya bela uga Duale is a dead man walking. Leo gatheti no uga mundu gwetwo Duale ni dead man walking gioteti tondu ri abunge mabangite 126 ningi gukorwo makimweheria gituro-ini kia mutongoria wa rigi thiini wa bunge ona thengia kwiricia riria kwari mucamo thiini wa thingira wa iregi. Gatheti yo nituguthi na mbere tukingetagia maundu mwanya mwanya thiini wa feji cia thiini. Ningi gatheti mathire ma Kenya ni mataroketie the sad short tale of Kenya debt crisis. Ikula gituika ru mathina ma Kenya ni mataroketie gutororokia na gutwika-ini kurithia thutha wa kuoya wathani kuma kuri utongori wa President Moi wa Kibaki. Thirikari ya Jubilee ni ikoretwo iri ihenya-ini ria gukomba ngomba hehe cinae ngombera. Uguo niguo gatheti na uga niyo iretwo na githungu ngombera niyo iretwo borrowing spree. Iyo niyo ngombera. Na riu gatheti no gagikiuga muthenya wa ira urare muthenya wa mwanya muno thutha wa rigi tondu muthenya wa ira agithie micii hari hinda ria mathaa 24 hari muthenya wa ira. Riu turathie mberethi tukaingira mwekwe tukaingira feji ya keri. Riu mathire maria magomthiri thirikari na Jubilee ni komba mbeca. President Kenyatta arutaga wira magikombo na thirikari ni yetekeririe bunge yetekerie kuhetukia ukomba thiri ucio mwaka ucio rathirire. Riu mundu uyo aingirire gituro-ini kiuretwo ukule ya tani riu nake ekorete o mathina-ini kana maundu-ini ma ngombo na kuragituika ati riu ya tani riu arele atanyitwo gukorwo agithoma budget ya mwaka uyu muthenya wa kana mathire no guthima nathi na mbere mongererekete. Kuragitwe ukinyagie na riu thirikari ni thiete gukomba gukira uria kwagirire nikuo gwitagwo gukomba gukira. Na riu kuragitwika mundu ogwetwo ya tani ni aiguithirie ni arega kuiguithia parliament ati riu riria ari wabici-ini iyo kuragitwika ni athire na gethaitha na gikiuga mbeca cietikirwo gukombwo nigetha riu budget kana mahuthiro maria marakiendekana guko bururi-ini makorwo magikihota gugikirwo thiini wa budget iyo. This is after it emerged that riu thutha wa gukirikana ati bururi uyu ukuhuthira 904.7 bilioni magana kenda mainya kugaria kuservice maroni maria mari kuo leketie kuhituka. Kuragitwika ni ihinda ria nyingi muno gitaro-ini kia East Africa. Kuragitwika ati gigukugarisa mundu gwetwo Yusuf Haji. Kuragitwika mubango wa kurutura mundu gwetwo Duale uratongorio kana ura architectwo kana ubangitwo na mundu gwetwo mubunge wake ni Kanini Kega. Agathondeka giathi gwetha giathi macemani no ni aregete na kiria kiratuma muno mende macemanie ni horo wa kwariria kuringana na watho horo wa guthurwo majaji 41. CJS grows just as they say the president and his own government vehicles. Riu Maraga gikamomorerwo no president yagikorwo kana kurega kuri handu aria makoretwo makiona mitino kumana na ngari cia thirikari uri igoti rikoretwo rikiuga. Riu Maraga agikionekana ni mundu uragikorwo uri murakaru muno ni undu wa president guthi na mbere ona kwaga kumuhe giathi gia kwariria maundu maria arona mahinyiriirie ruhonge rwa ucirithania. Riri tirita ria mbere mundu ogwetwo Maraga ukorwo akinegena kumirwo mbeca iria ruhonge rwagirire gukionekana ruhonge rwa ucirithania kugerera budget ire gathoma muthenya wa kana ukulu ya tani iragikionekana ati ruhonge rwa judiciary rugukorwo kiheo ciringi bilioni 14 1.2 billion ratumo ithano iria maheti. Na riu tugethie riu feji kinya feji ya mugwanja ni ati riu thukari ona ko matikuvutwo magako maraikara matari na mishara ona atia undu
Riu thirikari kaheo kamwe kana EACC guthina mbere na gugitwiria uhoro wegie ngukumio kana kandarathi iria gutwikaga yari ya ngungo igoti ria gucokia cira riko nirio rikaranĩtie itua rĩatuĩtwo nĩ Njanji rĩatuĩtwo nĩ Njanji Joseph Nyamu rĩrĩa rĩagĩrĩire thirikari gũkorwo ĩkĩhaya kana ĩgetha mũtari ũngĩ wa mathahu nĩ mũthia marĩa twagũthagathagĩra gũkũ kwa Moses Kanyira TV rũcinĩ rũngĩ rwega gũcokeria ngatho wanyitana nani hamwe na Magi Mwerũ Moses Katal tuned and Kahuro watching, asante sana. Mdogo to John Mwara, good morning Moses Kanyira. Kazi nzuri, keep it up, asante sana. I'm behind you 100% brother, asante sana. Na mdogo to Maria Joseph, alauga hai. Hamwe na muno thina mbere kurumirira Moses Kanyira na utuku tukorogo haha ni undu waku. COVID-19 vuothe turi hamwe na Ngai ari mbere ntukumitoria. Jitagwo Moses Kanyira, ngikwira tunakupenda tena kwa sana.